that courage niyo yatumire na nikiona God mutumia no nonsense tondu nie gikeno ni giakwa na no ginya ndihe thayo na ndiethere gikeno giakwa ndukuruta stress yaku na ku okay ujikirie stress yaku odwe dustbin yaku atomana ma stress maku na ku wetha mundu akuruma waga uke unume nie ndietikiraga njugaga back to sender 7 times tondu that courage niyo yatumire hote kwiyukiriria at some point actually I felt like I should backslide and even stop being a Christian. Yes. Tondu riu imagine ni woyo you are a young mother ona nie I'm bitter with marriage dikwenda nditosije darume ni woka kanitha-ini family ni weno ni wambia kwirwo we ni ukuya thurie na wehere kwaini no rio na we na ndo ndikana mutumia mwe wa pastor ndetagwo njithie la njaga gaikara thi akandora ta thine mo mundu ngie twathi akainithie agokira akambia kuga haleluya nime muthenya mwe njitiri akinjira na riu eri ni ndigwa thamiri yakwa ikirega maundu minu chakari wa ubere ati gukoro ri muthingu no nginyo ringe gikuo kiri kuria maguru-ini wewe kiraga thikati gaku nduri muthingu we akaka lipstick gaku ndui ngai we kati you know etundu twihonyi ndigikwira nyona tugithumbura andu ndigimera it is religion not ya dogo koro tikiria ngai arari uhoro wakio na kaundu kau getagwo religion na dini ndiona riu ndikimaroraga miaka 10 mithiru ugakororo mutumia wa mutungatiri wa thomagira ni nguo ri riu onake arenywo mi ona riu ni are akaka lipstick ona riu ni are kira kawingi ona riu wa mukora ri ni are kira ndwara ni ukumwona akitwo makeup na hindi yo twakaga powder tiga riu urathi ndaigwa atwira wenda tu birthday gift sikuka guchokora birthday gift ndaigwa wenda tutona tuindo twega hindi yo ndu twakaga powder ndoko ikara powder ya benda birthday ka cream ka twakaga benda brigathire kare Nima mundu eringaga fea thi mutiganira ni na makeup ciakwa kiu nikio gikeno giakwa we urie kire uri ano nju kire uri aga atumia riu ni kwirora ni ngwirora tondu reke ngwire acio manu magati ndirerora ngiro ndi maraya thaici ndimona mbica ciao makiuga happy birthday menyite lipstick no ni madari go character na boku nginya ngigwa riu na kirigwo riu ni mwathani ni nako kahega kani kuruta digiarutire dige guthekagirirwe cause I had a friend also who was pregnant na ni arutire nda yake na maisha make matiathire wega by the way riu ni no njire kairi tukia ni mako no wohete nda na kana uri mutewe na yudu karute don't abort yes era mwathani eno riri ihu baba nie mi amasiwa nguri kuwa full time na ohe easy labor digaturwo ane atimia aria mari a Misiri amina atimia metagwa Hibirania aria mari kuria Misiri ndirakwira mundu metagirwo midwife kia maciarithie midwife atano kaga koroka umite tondu ngai ni aritha by the way nikio ukora gutie mutumia muguruki kandu atugaga mathukite mena mental issue uri street ini with a lot of respect magiragira twana twa street ini gotie thibitari athia gotie CS athia areragira kana gake street ini na nema mirimu yo etagwo matwe my mirimu complicated dawa ciana cia oiti rwaraga no kuona because I have seen and have kwitwa na joete tukwetwa twithe wa street family gathomithia I'm telling you adwa cio mecia na njugi muno ngaida angikoima indo ciothe riu ni ndarikia karugano kau ga kanitha nima angikorwo ri ni urathikiriria show ino ya wakirumba anyiraigwa gukua ngoro na ni uthite kanitha-ini ugatuika reject tondu tu ni uciarite na ndwikite hiki wa kanitha thie gicicio-ini uthambi uthiu na wire I'm rising up from today na ndigucoka thutha ringi I'm rising up from today na ndira approve ni muhunjia ani approve kana ikare na songa mbele I'm being approved by God is God himself will approve you na ngai no his God is going to rewrite your story tondu kuri ngai uri write story kwa wa ikore hani ukwazitwo from one church to the other andu gukururaga magako define especially uri kairi tugathaka to akirumba uguo koragwo ri kinyanya kiritu kingoro njega na mwiritu muthaka ni mawonwo na mundu ni raia muthuri wa uingira kanitha tere ngona kuria JCM ukuhiririe muthuri wa mundu
Mauyo kirubara na kagana muthuri wa muthuri elda wetwecira no kwendete twecira wambui pie wakwa karugano kau akariari ukatwe kwendete twongerwo we urathekagia elda niki oh fati kurira. Let me tell you, those are the things that have defined me to become a lioness. And I said I'm going to rise above all this. Give me a challenge, I rise above it. That stigma I met, now, it is the battles women face during their career path. Dukuru na mawera-ini. Yes. Tondu mawera-ini maya hari ga stage keho tiga Ngai akuhete neema wambie kwiyaka ewe igire kawira gaku ta ndama mobile spares wambie kwambata angikorwo ni kwandikwo randikwo ni kambuni-ini kana thirikari-ini. One of the vices atimia macamanagia nacio thini wa society ndiũĩ niĩ mũrukano rũrũ rwa Sara na Hawa niĩ ndiũĩ niĩ nĩ ndũtũragio nĩ mũthia ũgacemania na kĩmũndũ kĩmũgũrũ kĩa bosi yaku we arenda akome nawe ugathie wa siasa nigiti uracaria maroria niki ukuite no mũndũrũme equivalent mukoragwo nake wira we mathie maringa mitaska micuba iri na mathie maringe mangoto mao na kou maiguithanie boy we ne akurise up the ladder but for a woman to climb up the ladder it's a problem because the society has defined a woman's progress in two things. One, kindu gitagwo gender based violence, sexual harassment sishawera, bribery, na nima niki okoraga if you break the even ungangane o break the even mabagia kuragia akirubari ai ndaboneta ahorire uhuru thimu akebo bijake bade God father ya akiruba nimugathe na bainya because you always attach a woman's success with a certain attachment gaida kinya atumia ya toro ni reke kwere datu ka MC na ndienda ndaherugano rwa gukinya hau no ndenda kugweta ni gakari gakwa ka mbere abotiga tana thihe gakari ka mbere muhunjie ndamwirire akarathime agaituka ni kaũ maraya gatingira thifo kanyumba gakwa ka mbere ndakire mweri 24 na okana njikirika gutwara ukone kanyumba gakwa ka mbere tondu ndakire mundu homeless IDP ni ndambira mbere gucio ndingigura kaburoti na ngithi kuraihu na tauni njake na nginya na rugai ndathimite ndaugire ndiguthama hau guikaro hau tundu hau ni o genesis yakwa na Ngai nie ndetire muhunjia itakugweta oke arathime nyumba yakwa na ndari na mucara wa MCA ndoete mortgage na karoni athire akirwo ni kiiritu burari itakugweta haha waruru tigana ke nyumba yo akirwo ni arume ndakwira muhunjia ni gutiria atiri o uria twakomborire muhunjia mathiko-ini baba biwitu nie ndekorire no uria okire ti gukomboro wakomborirwo uria okire etagwo Bishop Maina ni ekire wega reke ndimugwete etagwo Bishop Maina wa GOC andu a Bishop Maina mugeithike muthuri ucio ni wa bata kanyumba gakwa no okire gukarathima muja ni atirire augire kanyumba ni kaumaraya because people have a problem to see an independent woman making your small steps going up. Diageria kuga atia when I finished now my first diploma course at the Kenya Institute of Management ni dakia thina kuria na wastiga uko makanitha riu niere ni ndemo ikiuria ginya riu nditwaraga thoko ngara ni I know how to cut my costs. By the time utindo gitangwo ni atia nganga wigi ciakwa ngakorogoco we ciaku ciothe mbia ni kunyuanyuaga we women we know how to save. Na ni tuwe kure indo ciendagio bei njega wenda miako akuru kuri andu matongorete in the building and construction industry ni atumia ene mavati kambuni cia mavati ene misumari atumia ni metumire na ndi mwana wa gitungati kia mutumia wanyonagia wetuma riu ndondo ndatubandirikana ndereva wakwa anjirie kiroko ngioka atiriri ni twathiete kwa gitungati kuria wa Munyoro Joga guthira gacira karaihu ndaingirira agia gatika ndo amwe agia gatika guthika iyafa ogothie riteti ya macimbi ni ndenda kuonia ndereva wakwa cucu witu rirendagia gathoko haria gatikari kitwagitaga kinyago ni atimia kuria makiaraga matunda mboga uria yona atimia kuria nyandarwa mekaga majira he karugano ndarigene ni gukwira ni de standard 7 ri nirio ndamenyire bata wa githomo wegega
Shosho andumite thie ngamugirire mboga mboko yake awarigi na andu ake awarigi mugeithike ru muthenya ndi athite wa gitungati ndathire barabara yake awarigi thime kilomita ni cigana tondu ndi mwana ri ndiari ngari ndioike but I wanted to track gathoko gaka gage gatika haria twathia kugira mboga na muthuri wakuire na ari civu muthuri mwega wetagwo Samuel na Ngai amurathime Samuel mucemi na family yaku mugeithike Samuel ucio ri Shosho maguru ma mugia ni arthritis anjiraga thie ngamugirire mboga ni mawa imagine ni kukia warigi Ngai mwathani ngari kuma rege gatika Kaiafa guthi nginya kia warigire ni gathabari ka o hakuhi ndagika 20 na kindu na ni ngari hindi yo kairitu gaka ka standard 7 mboga cigana ngukua ithatu nie njoe kurora mboga iri haria ngamenya mboga yo ndamigura ciringi 5 ngumendia mbia cigana twendetie marigo na Shosho ni no ngugure irigo ri haria iguru wakiruba no ngurindire marigo Shosho atumaga ciondo na burana icio no citwe gutuma no nie ngwe akwa ndengidarukira nimo nikumitwara gwa fundi nie ni njoe gutuma na ngigikwire ni aruga nginyagia tukeki ni icio cia baking ni cia nemire ndatigire ire tu angiara ta kwato bekaga nao but I want to tell you the truth, there is no hustle called a hustle. Yes, itathirire through no me itandikitwo no kirabu itarutite wira wira wa waita ne ndutite Springfield na nyondo ciuire iria cingiage cinjinage njoragie kuritukari ndaheo ka allowance ni Charles wa Springfield murata wakwa yarajia ciringi 7 ngamura ndukahe mbeca njohera chapo mugwanja indo cio maga ciringi 10 ngathira chapo ciri sapa ngamenya kihi giakwa ni nakio irio cia gutwara day school nacio wira wa merchandise ne ndutite nitenda ha wira wa merchandise okay that courage niyo yatumire na nikiona God mutumia no nonsense tondu nie gikeno ni giakwa na no ginya ndihe thayo na ndiethere gikeno giakwa ndukuruta stress yaku na ku okay ujikirie stress yaku odwe dustbin yaku atomana ma stress maku na ku wetha mundu akuruma waga uke unume nie ndietikiraga njugaga back to sender 7 times tondu that courage niyo yatumire hote kwiyukiriria at some point actually I felt like I should backslide and even stop being a Christian. Yes, tondu riu imagine ni woyo you are a young mother ona nie I'm bitter with marriage dikwenda nditos diendarume ni woka kanitha-ini family ni weno ni wambia kwirwo we ni ukuya thurie na wehere kwaini no rio na wena ndo irikana mutumia amwe a pastor ndetagwo njithie lanja gaikara thi akandora ta thine mo mundu ngie twathi akainithie agokira akambia kuga haleluya nime muthenya mwe njitiri akinjira na riu eri ni ndigwa family yakwa ikirega maundu ino chakari wa ubere ati gukoro ri muthingu no nginya ringe gikuo kiri kuria maguru-ini wewe kiraga thikati gaku nduri muthingu we akaka lipstick gaku ndui Ngai we kati you know etundu twihoni ndigikwira nyona tugithumbura andu ndigimera it is religion not ya dogo koro tikiria Ngai arari uhoro wakio na kaundu kau getagwo religion na dini ndiona riu ndikimaroraga miaka 10 mithiru ugakororo mutumia ra mutungatiri wa thomagira ni nguo ri riu onake arenyuo mini ona riu ni are akaka lipstick ona riu ni arekira kawingi ona riu amukora ri ni arekira ndwara ni ukumwona akitwo makeup na hindi yo twakaga poda tiga riu ra ndaigwa atwira wenda tu birthday gift sego kaguchokora birthday gift ndaigwa ena tutona tuindo twega hindi yo ndu twakaga poda ndoko ikara poda ya benda baidi ka cream ka utakaga fena brigadia kare Nima mundu eringaga fea thi mutigane na ndina makeup ciakwa kiu nikio gikeno giakwa we urie kirio ri ano nyu kirio ri aga atumia riu ni kwirora ni ngwirora tondu reke ngwire acio manu magati ndirerora ngiro ndi maraya thaici ndimona mbica ciao makiuga happy birthday menyite lipstick no ni madari go character na boku nginya ngigwa riu na kirigwo riu ni mwathani ni nako kahega kani kuruta digiarutire dige guthekagirirwe cause I had a friend also who was pregnant na ni arutire nda yake na maisha make matiathire wega by the way riu ni no njire kairi tukia ni mako no wohete nda na kana uri mutewe na yudu karute don't abort. Yes,
era mwathani eno riri ihu baba nie mi ama steward nguri kuwa full time na we easy labor digaturwo ane atimia aria mari a Misiri amina atimia metagwa Hibirania aria mari kuria Misiri ndakwira mundu metagirwo midwife kia maciarithie midwife atanokaga akoroka umite tondu Ngai ni ari tha by the way nikio ukora gutie mutumia muguruki kandu atugaga mathukite mena mental issue uri street ini with a lot of respect magiragira twana twa street ini gotie thibitari athia gotie CS athia araragira kana ga street ini na nema mirimu yo etagwo matwe my mirimu complicated dawa ciana cia oitirwaraga no kuona because I have seen and have kwitwa na joete tukwetwa twi thini wa street family gathomithia I'm telling you adwacio mecia na njogi muno Ngai ndangikuima indo ciothe riu ni ndarikia karugano kau ga kanitha nima angikorwo ri ni urathikiriria show ino ya Wakirumba anyaraigwa gukua ngoro na ni uthite kanitha-ini ugatuika reject tondu tu ni uciarite na ndwikitio hiki wa kanitha thie gicicio-ini uthambi uthiu na wire I'm rising up from today na ndigucoka thutha ringi I'm rising up from today na ndira approve one muhunjia ani approve kana ikare na songa mbele I'm being approved by God. Is God himself will approve you na Ngai no his God is going to rewrite your story tondu kuri Ngai uri write story kwa wa ikore hani ukwazitwo from one church to the other andu gukururaga magako define especially uri kairi tugathaka to Wakirumba uguo koragwo ri kinyanya kiritu kingoro njega na mwiritu muthaka ni mawonwo na mundu ni raia muthuri wa uingira kanitha tere ngona nguri ya JCM ukwiririe muthuri wa mundu mauyo Wakirumba arathekaga na muthuri wa muthuri elda wetwa Cira no kwende ndetitwo Cira Wambui pie wakwa karugano kau akaniari ukatwe kwende ndetitwo ngerwo we urathekagia elda niki Ngai fati kurira. Let me tell you, those are the things that have defined me to become a lioness. And I said I'm going to rise above all this. Give me a challenge, I rise above it. That stigma I met, now, it is the battles women face during their career path. Thukuru na mawira-ini. Tondu mawira-ini maya hari ga stage keho tiga Ngai akuhete neema wambie kwiyaka iwe igire kawira gaku ta ndama mobile spares wambie kwambata angikorwo ni kwandikwo randikwo ni kambuni-ini kana thirikari-ini one of the vices atimia macamanagia nacio thini wa society ndiũĩ niĩ mũrukano rũrũ rwa Sara na Hawa niĩ ndiũĩ niĩ nĩ ndũtũragio nĩ mũthia ũgacamania na kĩmũndũ kĩmũgũrũ kĩa umbosi yaku we arenda akome nawe ugathi wa siasa rigiti uracaria maroria niki ukuite no mundurume equivalent mukoragwo nake wira we mathie maringa mitaska mizuva iri na mathie maringe mangoto bao na kou maiguithanie boy we ni akurise up the ladder but for a woman to climb up the ladder it's a problem because the society has defined a woman's progress in two things. One, kindu gitagwo gender based violence, sexual harassment ciciawira, bribery, na nima niki okoraga if you break the even ungangane o break the even mabagia kuragia Wakirumbari ai ndaboneta ahorire Uhuru thimu akemo bishake bade God father ya Wakirumba nimugathe na bainya because they always attach a woman's success with a certain attachment gaida kinya atumia ya toro ni reke kwere datu ka MC na ndienda ndaherugano rwa gukinya hau no ndenda kugweta ni gakari gakwa ka mbere abotiga tana dihega kari ka mbere muhunjie ndamwirire akarathime agaituka ni ka maraya gatingira thifo kanyumba gakwa ka mbere ndakire mweri 24 na oka njikirika gutwara ukone kanyumba gakwa ka mbere tondu ndakire mundu homeless IDP ni ndambira mbere gucio ndigigura kafroti na ngithi kwa ihu na tauni njake na nginya na rugai ndathimite ndaugire ndiguthama hau guikaro hau tundu hau ni o Genesis yakwa na Ngai nie ndetire muhunjia itakugweta oke arathime nyumba yakwa na ndari na mucara wa MCA ndoete mortgage na karoni athire akirwo ni kiiritu burari itakugweta haha waruru tigana ke nyumba yo akirwo ni arume ndakwira muhunjia ni gutiria tiri o uria twakomborire muhunjia
Mani koine baba bibitu. Ni ndekorire no ure okire ti gukomboro wakomborirwo. Ure okire etagwo Bishop Maina ni ekire wega reke ndimugwete. Etagwo Bishop Maina wa GOC. GOC andu a Bishop Maina mugeithike muthuri ucio ni wa bata. Kanyumba gakwa no okire gukarathima. Muja ni atirire augire kanyumba ni kaumara because people have a problem to see an independent woman making your small steps going up. Diageria kugate. When I finished now my first diploma course at the Kenya Institute of Management, ni dakia thina kuria na wastiga kuma kanitha riu niere ni demo ikiuria ginya riu nditwaraga thoko ngara me I know how to cut my costs. Yes. By the time utindo gitangwo ni ati nganga wigi ciakwa ngakorogoco we ciaku ciothe mbia ni kunyuanyuaga. We women we know how to save. Yes. Na ni tuwe kure indo ciendagio bei njega. Wenda miako akuru kuri andu matongoretie in the building and construction industry ni atumia ene mavati kambuni cia mavati ene misumari atimia ni metumire na ndi mwana wa gitungati kia mutumia wanyonagia wetuma riu ndondo ndatubandirikana ndereva wakwa njirie kiroko ngiukatiriri ni twathiete kwa gitungati kuria wa Munyoro. Ndauga nguthiraga gacira karaihu ndaingirira hagia gatika andu amwe ya gatika guthi Kaiafa ogothie riteti ya macimbi ni ndrenda kuonia ndereva wakwa cucu witu rirendagia gathoko haria gatikari kitwagitwa gitaga kinyago ni atimia kuria makiaraga matunda mboga uria yona atimia kuria Nyandarua mekaga majira he karugano ndarigene ni gukwira ni de standard 7 ri nirio ndamenyire bata wa githomo wegega cucu andumite thie ngamugirire mboga thoko ya Kiawarigi na andu a Kiawarigi mugeithike riu muthenya ndathite wa gitungati ndathire barabara ya Kiawarigi thime kilomita ni cigana tondu ndi mwana ri diare ngari dioeke but I wanted to track gathoko gaka gage gatika haria twathia kugira mboga na muthuri wakuire na ari civu muthuri mwega wetagwo Samuel na Ngai amurathime Samuel Mucemi na family yaku mugeithike Samuel ucio ri cucu maguru ma mugia ni arthritis anjiraga thie ngamugirire mboga ni mawa imagine ni kukiawarigi Ngai mwathanire ngari kuma rega gatika Kaiafa guthi nginya Kiawarigi ri ni gathabari ka o hakuhi ndagika 20 na kindu na ni ngari hindi yo kairitu gaka ka standard 7 mboga cigana ngukua ithatu nie njoe kurora mboga iri haria ngamenya mboga yo ndamigura ciringi 5 ngumendia mbia cigana twendetie marigo na cucu ni no ngugure irigo ri haria iguru wakiruba no ngurindire marigo cucu atumaga ciondo na burana icio no citwe gutuma no nie ngwe akwa ndingidarukira nimo nikumitwara gwa bundi nie ni njoe gutuma na ngigikwire ni aruga nginyagia tukeki ni icio cia baking ni cia nemire ndatigire iritu angiara ta kwatubikaga nao but I want to tell you the truth, there is no hustle called a hustle. Yes. Itathiire through no me nditandikitwo no kirabu itarutite wira wa waita ne ndutite Springfield na nyondo ciuire iria cingiage cinjinage njoragie kuritukari ndaheo ka allowance ni Charles wa Springfield murata wakwa yarajia ciringi 7 ngamura ndukahe mbeca njohera chapo mugwanja indio cio maga ciringi 10 ngathira chapo ciri sapa ngamenya kihige akwa ni nakio irio cia gutwara day school nacio wira wa merchandise ne ndutite nitete ha wira wa merchandise okay that courage niyo yatumire na nikiona God mutumia no nonsense tondu nie gikeno ni giakwa na no ginya ndihe thayo na ndiethere gikeno giakwa ndukuruta stress yaku na ku okay ujikirie stress yaku odwe dustbin yaku atomana ma stress maku na ku wetha mundu akuruma waga uke unume nie ndietikiraga njugaga back to sender 7 times tondu that courage niyo yatumire hote kwiyukiriria at some point actually I felt like I should backslide and even stop being a Christian. Yes. Tondu riu imagine ni woyo you are a young mother ona ni I'm bitter with marriage dikwenda dito darume ni woka kanitha-ini family ni weno ni wambia kwirwo we ni ukuyathurie na wehere kwa-ini no rio na wena ego irikana mutumia mwa hapa pastor ndetagwo njithie lanja agaikara thi akandora ta thine mo mundu ungi twathi akainithie agokira akambia kuga haleluya nime muthenya mwa njitiria akinjira na riu eri
ni ndeigwa thamiri yakwa ikirega maundu ino culture kari wa ubere ati gukoro ri muthingu no nginya ringe gikuo kiri kuria maguru-ini wewe kiraga thikati gaku nduri muthingu wewe aka lipstick gaku ndui ngai wewe kati etundu twihonye ndigikwira nyona tugithumbura andu ndigimera it is religion not ya dogo korwo tikiria ngai arari uhoro wakio na kaundu kau getagwo religion na dini ndiona riu ndikimaroraga miaka 10 mithiru ugakororo mutumia ora mutungatiri wa thomagira ni nguo ri riu onake arenyuo mini ona riu ni are aka lipstick ona riu ni are kira kawingi ona riu wa mukora ri ni are kira ndwara ni ukumwona akitwo makeup na hindi yo twakaga poda tiga riu ra ndeigwa atwira wenda tu birthday gift siko kago chokora birthday gift ndeigwa ena tutona tuindo twega hindi yo ndu twakaga poda Doko ikara poda ya benda Baidi ka cream ka utia kaka fe na brigadir kare Nima mundu eringaga fea thi mutigane na ndina makeup ciakwa kiu nikio gikeno giakwa we urie kire uri ano nyu kire uri aga atumia riu ni kwirora ni ngwirora tondu reke ngwire acio manu magati ndirerora ngiro ndi maraya thaici ndimona mbica ciao makiuga happy birthday menyite lipstick no ni madari go character na boku nginya ngigwa riu na kirigwo riu ni mwathani ni nako Kahega kani kuruta digiarutire dige guthekagirirwe cause I had a friend also who was pregnant na ni arutire nda yake na maisha make matiathire wega by the way riu ni no njire kairi tukia ni mako no ohete nda na kana uri mutewe na yudu karute don't abort yes era mwathani eno riri ihu baba nie mi amasiwad guri kuwa full time na uhe easy labor digaturwo ane atimia aria mari a Misiri amina atimia metagwa Hibirania aria mari kuria Misiri ndirakwira mundu metagirwo midwife kia maciarithie midwife atanokaga akoroka umite tondu ngai ni ari tha by the way ikio ukora gutie mutumia muguruki kandu atugaga mathukite mena mental issue uri street ini with a lot of respect magiragira twana twa street ini Gotie thibitari athia gotie CS athia araragira kana ga street ini na nema mirimu yo etagwo matwe my mirimu complicated yawo ciana cia oitirwaraga no kuona because I have seen and have kwitwa na joete tukwetwa twi thini wa street family gathomithia I'm telling you andu acio mecia na njugi muno ngai ndangikuima indo ciothe riu ni ndarikia karugano kau ga kanitha nima angikorwo ri ni wathikiriria show ino ya Kirumba anyiraigwa gukua ngoro na ni uthite kanitha-ini ugatwika reject tondu tu ni uciarite na ndwikite hiki wa kanitha thige cicio-ini uthambi uthiu na wire I'm rising up from today na ndigucoka thutha ringi I'm rising up from today na ndira approve one mujia ani approve kana ikare na songa mbele I'm being approved by God. Is God himself will approve you na ngai know his God is going to rewrite your story tondu kuri ngai uri write story kwa wa ikore hani ukwazitwo from one church to the other andu gukuroraga magako define especially uri kairi tugathaka to Kirumba uguo koragwo ri kinyanya kiritu kingoro kana muritu muthaka ni mawono na mundu ni raia muthuri wa oingira kanitha tere ngona nguria JCM ukwiririe muthuri wa mundu na uyo Kirumba arathekaga na muthuri wa muthuri elda wetwazira no kwende tetwazira wabui pia wako karugano kawa kaniari ukatwe kwende tetwo ngero we urathekagia elda niki ngai let me tell you, those are the things that have defined me to become a lioness. And I said I'm going to rise above all this. Give me a challenge, I rise above it. That stigma I met, now, it is the battles women face during their career path. Thukuru na mawira-ini. Tondu mawira-ini maya hari ga stage keho tiga ngai akuhete neema wambie kwiyaka iwe igire kawira gaku ta ndama mobile spares wambie kwambata angikorwo ni kwandikwo randikwo ni kambuni-ini kana thirikari-ini one of the vices atimia macamanagia nacio thini wa society ndiũĩ niĩ mũrukaro rũrũ rwa Sara na Hawa niĩ ndiũĩ niĩ nĩ ndũtũragio nĩ mũthia ũgacamania na kĩmũndũ kĩmũgũrũ kĩa boss yaku we arenda akome nawe
Ogathi wa siasa regiti uracaria. Maroria niki ukuite. No mudurume equivalent mukoragwo nake wira. We mathie maringa mitaska micuba iri. Na mathie maringe mangoto mao na kou. Maiguithanie boy. When you rise up the ladder. But for a woman to climb up the ladder, it's a problem because the society has defined a woman's progress in two things. One, gender-based violence, yes. Sexual harassment, bribery, if you break the even, break the even, mabagia koragia, kirubari, ai, daboneta, ahore uhuru, dimwakemo wishake bande, God the Father, kiruba, because they always attach a woman's success with a certain attachment. Ya toro. Nire kegwere datu ka MC na ndienda ndaheruga no gukinya hau no ndenda kugweta niga kari gakwa ka mbere abotiga tana thihega kari ka mbere muhunjie ndamwirire akarathime agaituka ni kaũ maraya gatingira thimo kanyumba gakwa ka mbere ndakire mweri 24 na okana njikirika gutwara ukone kanyumba gakwa ka mbere tondu ndakire mundu homeless IDP ni ndambira mbere gucio ndigigura kafroti na ngithi kuraihu na tauni njake na nginya na rugai ndathimite ndaugire ndiguthama hau guikaro hau tundu hau ni o Genesis yakwa na ngai nie ndetire muhunjia itakugweta oke arathime nyumba yakwa na ndari na mushara wa MCA ndoete mortgage na karoni athire akirwo ni kiiritu burari itakugweta haha waruru tigana ke nyumba yo akirwo ni arume ndakwira muhunjia ni gutiria tiri o uria twakomborire muhunjia bani koine baba biwitu ni ndekorire no uria okire ti gukomboro wakomborirwo uria okire etagwo Bishop Maina ni akire wega reke ndikugwete etagwo Bishop Maina wa GOC andu a Bishop Maina mugeithike muthuri ucio ni wa bata kanyumba gakwa no okire gukarathima muja ni atirire augire kanyumba ni kaumaraya because people have a problem to see an independent woman making your small steps going up. Diageria kuga atia. When I finished now my first diploma course at the Kenya Institute of Management, ni dakia thina kuria na wastiga nuko makanitha riu niere ni demo ikiuria ginya riu nditwaraga thoko ngara ni I know how to cut my costs. Yes. By the time utido gitagwo ni atia nganga wigi ciakwa ngakorogoco we ciaku ciothe mbia ni kunyuanyuaga we women we know how to save. Yes. Na ni tuwe kure indo ciendagio bei njega wenda miako akoro kuri andu matongorete in the building and construction industry ni atumia ene mavati kambuni cia mavati ene misumari atumia ni metumire na ndi mwana wa gitungati kia mutumia wanyonagia wetuma riu ndatubandirikana ndereva wakwa anjirie kiroko ngiukatiriri ni twathiete kwa gitungati kuria wa Munyoro Deuga guthira gacira karaihu ndeingirira hagia gatika ndo amwe gatika guthika Iaba ogothie reteti ya macibi ni ndenda kuonia ndereva wakwa cucu witu rirendagia gathoko haria gatikari kitwagitwa gitaga kinyago ni atimia kuria makiaraga matunda mboga uria yona atimia kuria nyandarwa mekaga maje he karugano ndarigeno ni gukwira ni de standard 7 ri nirio ndamenyire bata wa githomo wegega cucu andumite thie ngamugirire mboga thoko ya Kiawarigi na andu a Kiawarigi mugeithike riu muthenya wa ndathite wa gitungati ndathire barabara ya Kiawarigi thime kilomita ni cigana tondu ndi mwana ri ndiari ngari ndioike but I wanted to track gathoko gaka gage gatika haria twathia kugira mboga na muthuri wakuire na ricibu muthuri mwega wetagwo Samuel na Ngai amurathime Samuel Mucemi na family yaku mugeithike Samuel ucio ri cucu maguru ma mugia ni arthritis anjiraga thie ngamugirire mboga ni mawa imagine ni ku Kiawarigi Ngai mwathanire ngari kuma rega gatika Kaiaba guthi nginya Kiawarigi ri ni gathabari ka o hakuhi ndagika 20 na kindu na ni ngari hindi yo kairitu gaka ka standard 7 mboga cigana ngukua nie njoe kurora mboga iri haria ngamenya mboga yo ndamigura ciringi 5 ngumendia mbia cigana
twendetie marigo na coco ni no ngugure irigo ri hari iguru wakiruba no ngorindire marigo coco atumaga ciondo na burana icio no citwe gutuma no nie ngwe akwa ndingidarukira ni moni kumitwara gwa bundi nie ni njui gutuma na ngigikwire ni aruga nginyagia tukeki nicio cia baking ni cia nemire ndatigeire iritu angiara ta kwa tubikaga nao but I want to tell you the truth, there is no hustle called a hustle. Yes, itathirire through no me itandikitwo no kirabu itarutite wira wa waiter ne ndutite Springfield na nyondo ciuire iria cingiage cinjinage njuragie kuritukari ndaheo ka allowance ni Charles wa Springfield murata wakwa yaranjia ciringi 70 ngamura ndukahe mbeca njohera chapo mugwanja indio cio umaga ciringi 10 ngathie na chapo ciri sapa ngamenya kihi giakwa ni nakio irio cia gutwara day school ndi nacio wira wa merchandise ne ndutite ni tera ha wira wa merchandise. Okay.